Itũra-inĩ rĩa Kĩmbĩmbĩ mwena wa Mwea nĩkuo kanitha wa ACK diocese ya Kirinyaga ũrahingũraga ceceni cia kũrũnga mĩtugo ona kũheana motaro. Cokeria ngatho mwathani nĩ tondũ wa rumweno. Amwe aria marekinyĩtie arĩ munini wa ngabana wa Kirinyaga Peter Ndambiri. No ũndũ ũyũ ndonagirie bishop wa diocese ĩno Joseph Kibuchwa kũhithũria ndeto igũrũ rĩgiĩ ũrĩa thirikari ya kaunti ĩno ĩkomereire mbara-inĩ ũhũthĩri wa ndawa cia ndũgũgio. Nĩ twĩraga kaunti ona atongori tũrĩtemeraga ona arĩa mabetwo wĩra wa kũbeana marua no tũmeraga no na twamera matituiguaga tuikaraga thĩ nao tukaria no tugacoka tukona irabu no marabeana marua. Gukoragwo na aruti aitũ a wĩra arĩa angĩ mathiega maga compromise na makabeana licenses kuria gutagirire watho ugite bars itikabingũrwo within residential areas kana bakuwe na thukuru na turarumirira watho ucio kuri andu mabetwo warning letters from our county government. Kibuchwa igĩte nĩ kĩeha kuona thirikari ya Kirinyaga no marua ĩraheana ma wendia wa irabu matekurumirira watho ona matekũmaka kũrĩa irabu ici irahingũrwo. Wĩra wa thirikari go provide institutions kũrĩa rehabilitation ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igĩkwo. No rĩu tondũ thirikari gũtikĩrĩ ũndũ ĩreka nĩkĩo andũ individuals mararuta wĩra ũcio na nĩ project very costly. We are working on that. As a county government turanyitanagĩra na national government through this body, that's drug and substance abuse body, na tukakorwo nĩ tũracaria mũgũnda thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga ũrĩa tũngĩthondeka a rehab. Aikari a gĩcigo gĩkĩ marauga thĩna wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia ona njohi ngananie nĩ ũndũ wongererekete na njĩra nene na arĩa mahutĩtio mũno nĩ andũ ethĩ. Mathĩna ma mwana maingĩ maumaga kuma ũreri-inĩ, kwoguo rĩrĩa tũikarĩte thĩ na mũciari nĩ tũramenya atĩ nginya mwana nĩ egwĩka atĩa nĩ ekũnyitwo nĩ ũhoro wa wagĩrĩru wa maũndũ. Ũndũ ũyũ nĩguo ũtũmĩte rĩciria rĩa gwaka nyũmba ĩno gũkinyanĩrio, mwĩhoko arĩ atĩ andũ ethĩ nĩ megũteithĩka na mohoke kuma mũtondo-inĩ wa ndawa cia kũrebia ona njohi ngananie. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.